kawaida nere tikosti nene na nigwetaga andu acio gwendaga andu ara Laikipia Thamburu na Isiolo mamenye ati ni kuri na thoko ya riria kwara kundu mangitwara ng'ombe ciao imagurirwo na maguriro na bei njega. Ureithia wa mahiũ ma nyama urerikana gukorwo uri wa muigano wa ciringi bilioni 400 o mwaka. Thijaga ng'ombe milioni 3 o mwaka na ng'ombe ya guthija yuma ciringi 40,000 na 45,000. Koguo ng'ombe cikigurwo niguo tugaga farm gate ni bilioni 250 ungikiongerera mburi na ng'ondu na ngamira ucoke wongerere njwa na iratu na mishivi value chain ino yothe ri nironeka no ikinyie makiria ma bilioni 750. Arithia guku maugite urithia uyu nduri na minoga ukiringithanio na wa tene na mutaratara uyu wa feedlot uraruta mahiũ mari na nyama cia gikiro kia iguru. Gutire migunda minene ko kamugunda kau kanini wagairwo no ko ni kuota kani le 50 by 100 no te kurithia ng'ombe ciaku nyingi hano korwo kiona maendeleo na andu ni megutiga maundu maingi na andu matige kuga gutie wira bururi-ini. Ng'ombe 200 guthii ng'ombe 400 ciendaga ĩka ĩmwe nigetha ikorwo kirithia feedlot wega. Koguo iko ni ng'ombe 400 irenda ĩka ĩmwe ri ikuga atiriri ungikorwo kinya na kaplot karia gaku 50 by 100 no igenye ng'ombe ciaku ithano haria kona-ini. Monanio maya marehete hamwe makiria ma arithia 1,000 kuma kaunti cia Laikipia, Samburu, Isiolo na Baringo. Githui wa Wairimu, Laikipia. Nao arigitani kaunti ni ya Isiolo ni macokete wira thutha wa mugomo uria marari naguo wa thiku 40 kuninwo. Macokete wira thutha wa kuiguana ati mateta mao ni meguthikiririo. Mamwe ma maria maiguanire ni kuongererwo gwa ikiro cia kiwira na kuongererwo arigitani makiria niguo kuninwo nyihu uria ukoretwo ukigumira kaunti. So today we want to tell the residents of Isiolo that we've come to an agreement, that we have finally met and had a conciliation meeting. We issued a strike notice to the county government of Isiolo on the 2nd of June 2026. But today I am happy to report that we've come to an agreement with the county government. They have committed to address the issues we raised in our strike notice as KMPDU, and these issues range from the issue of promotion to the issue of salary delays, and then we go to the issue of the medical cover, short staffing, head count regularization, non-victimization after going back from the strike, and all other issues that pertain to the welfare of doctors working in the Isiolo County. We have undertaken to consider and implement the promotions within the next 1 month. These will be effected as we've discussed. I therefore once again want to call our doctors to feel free to come back to our facilities and take care of our patients, take care of our clients, as this has taken a long time. I'm very thankful because we as labor officers, our work is to see there is best in labor practices. We are guided by Employment Act 2007, Labor Relations Act, and the Constitution 2010. So it is my wish and my prayer that whatever we have discussed, whatever we have signed in this return to work formula to be implemented within the time frame, because an agreement without a time frame is now void. We have agreed to agree, and we said, for the interest of the people of Isiolo, let us work together and support the hospitals. So the doctors, we believe, will go back to work tomorrow, 21st of August, and go back to the service and serve our communities and uphold professional ethics as required of them. And us on our side, as county government, we shall ensure that their rights are taken care of. Calling off the strike, and this has been it has taken us a long journey, for almost 3 months. The doctors they had their demands, and as a county government we have met all their demands, and some which are not yet we are in the process of sitting down and finishing that whatever we have to do. And our request is to see doctors back in their place of work. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma ithaa riri ona gutuika mohoro ni maingi
turathie na mbere na gukorwo twikuharirio tore marathie na mbere na kuhaneka guku bururi-ini ona gwatanja wa itoka cia bururi na ni gukorwo kimamukira metha-ini itu ya Inoro miaraho watha ici tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi iria turakorwo tukirora kana tukimurika uhoro wigi wagi wa mawira guku bururi-ini no ona tukiroraga wagi ucio wa mawira ni tukorwo tukirania niki giki gicungiriria wagi wa mawira na makiria ma mothe kihonia ni kiriko andu makuona mawira ate guku bururi-ini tukiri na andu matiganite guku studio-ini citu andikani amwe aria meandikite na ataramu a uigithia sekta-ini itiganite guku bururi-ini giathe ni giuke wa karura reke tuhoe mwaki kuri ori Nigatho muno makiri gitonga na togu wakorwo ukiera muthingi ni ati twina aria mabati gukorwo magitucokeria ciuria ici munini wakwa ndina Mary Mwaniki na ni umwe wa andikani bururi-ini witu wa Kenya tukigeria kurora niki kiracungiriria mbeu njithi na muno makiri bururi-ini witu wa Kenya makorwo makiaga mawira karibu sana guku kwa Inoro thekio muno Mary na tukera muthingi wa ndereti itu hihi niki kiratuma mbeu njithi makorwo makiuga gutiri wagi kana kwina gutiri mawira bururi-ini witu wa Kenya wa mbere nyambe njokie ngatho nyingi muno ni undu wa kuhe kanya gagucoka guku kwa Inoro o ringi thengio muno njitagwo Mary Mwaniki director wa kuria Sunshine House Helps Agency twikuria mwena wa Ruiru wakarura kia mbere kira ndireciria kiratuma tukorwo na mathina ma mawira guku bururi-ini wa mbere ni gukorwo tutiri na githomo kiiganu mundu agakorwo hari arathi gwethera wira na skills iria winayo maundu macio matiratwarana koguo ni wega mundu agithi gwetha wira ugakorwo ni wikite uthuthuria waku wega nigetha skills ciaku ciambatane na wira uria uretha na hena gathina kau ga gukorwo ati ni wathie cukuru ni wathoma no githomo kiria wathoma na kuria wathie kuruta wira na kuria wira skills icio cigakorwo citirambatana undu ucio ngi young youths aitu ni maracagura muno mawira ukaigwa mundu akiuga ndangiruta jua kali ndingi ndangiandikwa wira wa nyumba ndangiruta wira wa shamba boy ucio ni thina ungi uracungiriria gukorwo tutiri na tutirakorwo twina mawira na youth ingi kana mbeu njithi nini igakorwo ndina kundu ingirutira wira undu ucio ngi ni high cost ugakorwo kuhingura wira tha ici nginya taxation citu ci iguru muno koguo wona wageria guthi gwetha wira urio kuhingura wira urio kwambiriria biashara taxation citu cigakorwo ci iguru muno mundu ucio ngienda kwambia that small business owner agakorwo ndari no ri angihota kwambiriria kuhingura wira ucio gukaga njira ci urio ngithi wambiriria biashara yaku gwita mwandikani ni maundu mariku macio roraga hindi ria mundu oka agukora akwira hihi ni ndirenda gukorwo ukijethera wira kana ni ndirenda wira ni maundu mariku roraga thegi ya githomo in terms of security wise he maundu mundu afatie kurora kamuira woete mundu kuringana na ramo ya sector hana atia taro ithwe gwito sana ungikorwo ni house girl kana ni mundu wa wira waku uroka guikarania nake bit ni shamba boy ni gardener ni house girl wa mbere no nginya korwo na original ID agiuka gwaku nigetha na verify tondu thiko ici nginya ona ni urakora mundu ni athio agibandikia mundu niki arahuthira gabica kake ni hanaine ukimwona ni hanaine no mundu ucio tiwe koguo no nginya verify ati ID area mundu arahuthira hau niwe mundu uria wi hau undu ucio ngi no nginya ukorwo na alternative contacts ati in case of anything ni ukuhota ku reach mundu ucio ni ukuhota kuona next of kin wake gu communicate nake na kumenya kuria mundu ucio umite nigetha ukimuoya nigetha ona mundu ni agithiaga kirwarira gwaku wira-ini ni guthia na gugakigia gathina ukahota kwaraniria nake ukahota kugia na communication njega undu ucio ngi ni wega mundu gukorwo na police clearance ya DCI nigetha in case of anything ugakorwo ni ukuhota kumunyita na njira iria yagiriire na ni wega bado gukorwo na current photo ya mundu uri roya gwaku nigetha in case of anything ni ukuhota ku reach ni ukuhota gukorwo na mbica yake no utume na nikiona ona social media ta muiritu wa wire kiti undu mbica ciake ni ciatumanwo na akahota kuonekana ihenya ndeigweta twamba kurora mawira ma andu aria hihi tumetaga hihi matire na githomo kinene ni kuga mawira macio nimo maraonekana muno makiria gukira mawira ma andu aria mathiite thukuru magathi ma university na magathoma no njuge mawira macio ngatha ici nimo maronekana muno tondu bururi witu hari ori tha ici twi limited ugakora ni wathomire yes kiria ni wa graduate no wathi gwetha wira no igwo nginya na andu makiaria nginya na online makiuga mundu ucio ndurite na maratathi nginya gatuika frustrated nikio rakorwo na iritu ria marandikwo mawira ma nyumba ti andu ati anini ni mundu rakora ni graduate no ni aga option tondu athie gwetha wira nduroneka koguo wira uri uroneka ni mawira macio ma nyumba ma shamba boy ma gardeners house guards macio nimo mawira maria maroneka
ta mwandikani ni maundu mariku thirikari ibati gukorwo igika kana bururi wi wothe ubati gukorwo igika nigetha gutigirira ati mundu uyu wathoma ni ona kawira tondu tutingeiganira ku ithuothe? I think the first thing ni gukorwo na justice undu ati andu aya ni maroyo na njira iria yagirire hatigakorwo na njira ino ya who knows who hakorwo mundu uyu wathoma hena mutaratara mwega wi thirikari-ini ati wathoma ko ni wathi ni weka nursing hena mutaratara we mwega wi thirikari-ini uria rithia ka apply tondu na maundu maingi ma thirikari no nyonaga thiku ici ni twikaga online hakona mutaratara mwega ati wona ni wathi weka nursing ni weka roya ni weka kiria kingi weka gukorwo na mutaratara mwega thirikari-ini undu wathi wa apply ni urithiaga ukona wira waku direct utakuhuthira mundu ucio ungi wi thirikari-ini nigetha guteithie kuona wira ucio. Inyu ta andikanire ni murakorwo mukiiga mawatho mari iguru muno makiria kuri murutwo uyu wauma cukuru ero oke na experience ni murakorwo mukiiga hihi mitaratara iguru muno makiria murutwo uyu wauma cukuru akaga gwa guthi? No nginya hakorwo na mitaratara na toguo gukugweteire ni ati andu aria maroka kuria mawira either wi wira munini kana wi wira munene marakorwo mundu ni muthumu ena githomo kiiganu no athi gwetha wira haria angithie haria abatie guthi kurutira wira wake kuringana na kiria specializate nakio mawira macio magakorwo matironeka koguo woka guku no nginya o haria ngugwetete no nginya nawe ukorwo na experience wira ucio uretha ukorwo na experience ya wira ucio nigetha ona wakiheo wira ucio ungikihote kumanuva. Yes, ni gwiciria githomo gitu gia bururi witu wa Kenya ni kirakorwo gigithagathaga murutwo na guku nja gikamuthagathega uria hihi angiona wira gikamuhe githomo kiria kingituma akinyanire ni ugwiciria maundu macio ni maratwarana? In some areas ni matwaranaga na hangi ni nyonaga ringi matiratwarana ngona uria teknology iri tha ici na githomo kiria kiraheanwo cigakorwo ni ciroranwo handu ona korwo mundu ni athire ringi agika civil engineering kana course ringi akire no athie kwa ground agakora indo ni tofauti uria abatie gwika agakorwo ndarahota ku deliver uria kwagirire. Haya ndagika-ini ino ni tucoke kuri andu aya turakiuga ni andu a mawira mathi thengia ya hi gibandi ni maundu mariku macio mangi mukoragwo mukirora hindi ya mukuoya mundu? Ni tuoyaga nginya good conduct mundu tugathie nigetha gakorwo na akirietwo kwa DCI turia ngugite ni woyaga alternative contacts cia mundu ucio at in case of anything mundu ucio hena mundu ungi reach nake kumanagia na hau ukoya icio police clearance no koya clear photo ya mundu ucio nigetha in case of anything ni ukuhota ku reach out kuriwe na mugie na communication njega. Yes, maundu macio mothe ndirona ta maragitira mwandikani mwandiko uyu ri wathi kwandiko handu ri he maundu makoragwo meho hi ma kumugitira we ta mwandiko? Ni makoragwo ho akorwo ni customer nake ni abatie kana mundu ucio wa moyo ucio wathi kumwandika onake ni abatie kuheana personal details ciake ta ID atumia ID yake kana ID number yake original ataririe location kugia na kiria communication ataririe location na in case of anything mundu twa muheri we agirutwo ha ataririe kuria location ira mundu acithie kurutira wira na athie kurutira ku. Yes, ni turoro horo wigie mishara na muno makiria matuku-ini maturatura thiini wa wandikani wa andu aya me mawira maya manini mishara yao ni ikoragwo ikiroro wega tondu kana hi makiragwo tondu matikina githomo no kiria hi mari kiriho handu hau niho ndirona hena gathina tukiaririria andu aya athi marandikwo ugakora andu aya ni marutaga wira muingi muno ngiaririria ta andu aya athi gakorwo ni house girl gardeners andu acio ugakora ni marutaga wira muingi muno no musara uria maraneo ni munini na ndiwe no ungi ukoragwo akiruta wira muingi to uria rutagwo ni iritu wa wira no ugakora mundu ni arenda akuhe 8,000 magakorwo ni maranda pay they are paid na tiga gukorwo me underpaid ugakora nginya na musara ucio ndio uracererwo kana na ringi mundu ni akuruta wira kwa mundu mweri mugima akamwira nake ni arafutirwo wira kana ndari na mbeca cia kumuriha. Riria uhoro wana kinya hau mundu ni wa muneana athie hihi akakiruta o wira wothe uria ngikora kiruta uyu wathi na akorwo hihi ndanarihwo mushara wake ni watunywo we wita mundu uri nyitanitie mwandikwo na mwandikani ni atia wikaga? Ni tukaga follow up na hindi iria mundu a communicate kwina thina wa mushara ringi mweri wa mbere kana hari ogubatie kurihirwo ni harehe thina ni tuhuragira bosi ucio hagikorwo hena gathina tuka communicate na hagikorwo hena gathina weta mwandikani niwe gotaririe murutu waku wa wira umwire hena ndina ga challenge gaka ona ndi kuria ndirarutira wira tondu mathina mekwo bururi-ini maingi tha ici ugakimutaririo kamwira kuria ndirarutira wira ona ndi kwina gathina gaka ringi mushara ni ugugicererwo na after duration fulani ni ngukuriha ni ngugwikiria mushara waku koguo ni gubatie kukorwo na kiria communication
koguo ithuĩ nĩ tũhũraga thimũ na tũka make sure mundu ũrĩa tũkũheanĩte wĩra nĩ aneo mbeca ciake. We do that follow up na tũka make sure korwo nĩ ga challenge kauma ho nĩ twa communicate na boss wake nginya akaheo mũcara wake. Mawĩra maya twĩtaga ma white collar job nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ andĩkwo nĩ mandĩkanĩra na mwandĩkani kĩndũ gĩtagwo contract mĩtaratara ndũngĩbuta ihinda-inĩ rĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mangĩthitanga mwandĩko kana mwandĩkani. Wĩra ũyũ wa andũ aya athĩ nĩ gũkoragwo na kaũndũ kangĩtiga nĩ kagitĩra mwandĩkwo nĩ kagitĩra mwandĩkani harĩ kĩndũ mwandĩkanagĩra kĩngĩ kana no mĩario ya gũikara thĩ na mũgacira. Ithuĩ ta Sunshine tũkoragwo na contract ĩrĩa twandĩkanagĩra kati ũrĩa ũrahea wĩra na ũrĩa ũrandĩkana. Nĩ gũkoragwo na contract na kana hihi andũ arĩa angĩ othe arĩa mararuta mawĩra macio. Nĩ gũbatiĩ na tarũ ithuĩ nĩ tũrĩ gũkorwo na contract ĩrĩa mwandĩkanĩra atĩ mũndũ ũyũ ndakũhe salary yake nĩ ĩno. Thikũ ici nĩ ũrakora atĩ nginya na mũndũ ũrĩa wandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩ wega gũkagĩa na clear communication ya nginya mathaa marĩa mũndũ ũyũ abatiĩ gũkoma na marĩa abatiĩ gũkĩra rũcinĩ. Tondũ thaa ingĩ ũrakora mũndũ ũyũ arutire wĩra nginya thaa 6 cia ũtukũ gũkĩra okĩririo thaa 9 kana thaa 10. Koguo maũndũ macio mothe nĩ mũbatiĩ mũkandĩkanĩra kamũira woete mũndũ ũyũ ũrandĩka gwaku okari ũkĩraga thaa cigana agakoma thaa cigana wĩra ũrĩa aroka kũruta ũhana atĩa kũgĩa na clear communication. Akorwo ndĩna ciana 4 kana wĩra ũrĩa ũrakĩmũhe gwakwa ũkaga thaa 2 ũkauma thaa fulani nĩ wega nginya gwakorwo na communication ya mũndũ ũyũ ũroya nĩ living card nĩ day bag arakoma gwaku kana aroka agĩthiaga na angĩkorwo nĩ gũkoma arakoma kũu environment harĩa arakoma hahana atĩa. Tondu koraga ringi andu aya ni makoragwo kwina andu ugakora mundu ucio ni atharawiirwo ugakora he handu abangirwo na hau akomaga thika na something. Koguo ni wega gwakorwo na communication njega ya salary na date iria salary iyo ririhagwo wira waku uri urutagwo na nigetha angikorwo mundu uri urandika gwaku ndari comfortable na kindu kiu ureka age ku come in for that. Koguo ni gukoragwo na agreement iria andu mandikanagira na uria wira uri ucio rirutagwo na uria salary ririhagwo. Nituge gwe mwandikani uyu urandikana ni akoragwo na information afatara gukorwo akimenya ya mundu uyu andika kuri maundu mumwiraga kuri maundu ona kimumutaraga tondu mundu hini yake ya mundu uti muthomu koguo hari kaundu afati gukorwo akimenya hindi ria andika mundu tocio kana no kumuya tu na kumwandika. Ni tumarageria ya maroya iretu na gathina karia gokaga ni gukorwo rigi customers ni mendaga kwambia relationship yao na mundu uria marandika na maheni no wira ucio ndurutikaga turu gakorwo rigi ndunahe muiritu clear communication kana ndunahe mundu ucio urandika wira gwaku clear communication yoria wira waku hana angikorwo mundu uyu arirutaga wira mathaa fulani mu communicate angikorwo kwina ranji angikorwo gutire na ranji salary yaku ririhaga atia salary ro ni lakita maundu maria mothe areka haura ikakwo ni NHIF I mean SHA no orerihira na maundu maria mangi mothe koguo ndigukoragwo na communication na nitumataragiria na nitumaheaga chance ya kwaraniria na mundu ucio arandika akamutariria wega akamwira gwakwa woka urikagwo no nigetha hagakorwo na agreement kamwira mundu uyu athiete wira nigetha angikorwo matinaiguithania akorora mundu uri ungi makuhota kurutithania wira wega. Mawira maya mandu aya athi ni magaga kana makoragwo meho hindi ciothe. Reke tuge macio matiagaga maya mathi fiuru maya turaririria mairetu a wira gardeners shaba boy macio matiagaga kiria gitumaga wigue mundu ndari ni gukorwo wira ucio ni araucagura ndarawenda no mundu angikorwo ni arawenda na ni magikoragwo hena maundu ubatie gukorwo namo nigetha uke wira-ini ucio tondu wira ucio taru ndungiruta wina attitude njuru wira ucio ndungiruta ungikorwo ni uhutahutagia kindu kia mundu angikorwo ndurenda ciana na ndurenda guikara ugitumatumagwo ndungihota kuruta wira ucio koguo matiagaga no bado no nginya ukorwo kimiti standard thiko icio na yakorwo ni gardeners acio na iritu wa wira kuria miciria marathie kurutira wira to micio uguo koguo ni urabatarwo nawe ukorwo kimenya onokorwo na gathomo kanini kwahotekeka nigetha nginya hote guthie kuhandu appliances hote kwariria ciana githungu kumekithia homework na maundu macio mothe. Yes ukiuga gathomo kanini ri na muno makiria mundu uyu hiya kiandikirwo o tumawira tutu nini ri gathomo kanini ni kariku at least education level kurwo kinyete form 4 at least form 4 tondu thiko izi na class 8 level ni hararehe thina tondu akorwo ni ciana thiko ici ciaragerio githungu mwana uyu ni arabatara gwikithio homework ni urabatara communication nginya njega na boss waku ugakorwo na ko ni shopping list urabatara gukiandika na githungu ni urikirio token wikire ni wirwo uhe mwana ndawa koguo gathomo ni karabatarania ona mawira-ini maya mathi. Yes wewe ta mundu ureithanagia mundu urabatara wira na mundu urenda kwandikana
ni ukoragwo wigite standard kana ni gufati gukorwo kuigitwo standard ya mishara ugakiuga ati ona ngikuneaga mundu utari muthomu mushara wake ndungikira haha kuikuruka ni gufati ukorwo na standard ya mushara na ya thirikari ni 18,000 iria ufati kuriha muiritu wa wira kana mundu wa andu acio a nyumba at least 18,000 though ikikorwo 18,000 ni hakikoragwo na rent mundu ni urakimuhe gwa guikara gwa kurara gwakiruta mathabu macio no kiria njugaga ni wega wira uria urandikira mundu ucio wa wira uambatane na salary iria uramuriha tondu tha ingi ni ukoraga andu aya ni they are underpaid pio ugakora mundu ena ciana ithano nyumba ni on compound no arariha muiritu wa wira 8,000 koguo ugakora mundu ucio nduko wi long term muiritu uyu akuruta mieri minini no nake na mabataro make na ciana gicagi ena siblings arathomithia na muciari ararora ona ringi utaraigua wega koguo ugakora undu ucio ni watuika short term akuruta wira ucio hinda-ini ni umunogie koguo yes ni wega no kiandika mundu akorwo salary iria uramuriha ni rambatana na wira waku na ithue ni turoraga na tungigwa salary iria urariha na wira waku nduratwarana ni tuwagaga gukorwo tukiruta biashara iyo tondu ni tugukorwo tukihatiriria murutio wa wira twakuhe yes nigetha twambe tuthi Mombatha no nyende menyetiriri gatakati kandu urakuruhana nao o muthenya githomo kiao gikoragwo gikinyite ha andu aria moka hihi gukwira twethere mawira njethera mawira ma guthi handu kuhingura gate njethera mawira ni andu makinyitie githomo ha ni andu makoragwo mari athomu thikũ icio na ni urakora mundu ucio roka guthoma kuhoya wira ni graduate ona aria nini muno nyonete magioka gwetha mawira maya manini mundu ni akinyete form 4 na guthiguru muno he or she is a graduate no gakora ni athomire akithia kirikia no mawira ni magire alright ndenda tukao tukiguthuka kure mwena wa Mombatha nigetha tukao tukimenya atiriri niki gicungiriirie mbeu njithi gukorwo gutiri na mawira na gucagura mawira ni thirikari itarakorwo create mawira kana hihi ni andikani marakorwo makiuga andu aria moka na experience makaga kwa ihinda riri kure mwena wa Mombatha tucemani na mundu gitwo Francis Madi. Thank you na ngatho nyingi ni ndira kunyitana njira njega ndi guku gicoi-ini kaunti ino ya Mombatha na kuria turagithii na mbere na ndereti igie uge wa muthenya o muthe wagi wa mawira gatagati-ini ka mbeu njithi tugukorwo tukiaraniria na amwe ao nigetha magikorwo magitwira hihi wagi wa mawira ukoretwo umahutitie na njira ihana atia. Kwa majina anaitwa Samuel Mutethia, mkazi wa eneo hili la hapo Mombasa. Ukosefu wa kazi yenyewe kweli imekuwa kiini sana hii pande ya pwani. Kwa sababu unapata saizi vijana wanakosa kazi mpaka wanaingia kwa miadarati, hasa ipande hasa hapa Mombasa unapata wa vijana walioko kwenye miadarati ni wengi sana. Kazi imekuwa shida sana, watu unapata wako na vyeti vyao, wamesoma madigrii zao masters, lakini wako nyumbani tu kwa sababu hawana la kufanya, unapata wameingia kwa miadarati. Sasa ningeomba serikali sana waangalie hawa vijana hasa ambao wameshapitia masomo yao, wamengangana, wamelipa school fees yao yote, wakamaliza mpaka ma universities, lakini wako nyumbani. Wasaidike, mbona wako nyumbani? So kwa majina naitwa Inaina na mimi ni mkaaji hapa Mombasa. Na Mombasa mostly unemployment iko juu. Unaona? Na hizo kazi ziko like okay, government inasema kazi ziko but ni zile kazi ya 5k mwezi nini, unaona hiyo haitoshi kitu. Hauwezi lipa rent, hapo bado unafaa kujiangalia mahitaji, fare to and fro to work. Hiyo 5k inaweza isharu na fare alone. Na pia kazi zenyewe ziko limited. Na zinaenda na watu unajua wanakuja mtaani kwa mzee wa mtaa wanasema they want 10 people na mtaa iko na use kama 100. Unaona? So mtaa iko na use 100 alafu wanataka only 10. And then the next time wakirudi they'll take the same 10 people over and over again. Kazi zinaenda na kujuana na hizo kazi pia ni kidogo na hazilipi pia vizuri. Ndio unapata mostly vijana wanaanza kutumwa kama magunzu kuna politician. Huyo gunari mostly it's in Mombasa, imejaa sana Mombasa. Watu wanatumika, you can't blame them. Hakuna source of income, hakuna purpose, hakuna kitu cha kufanya. It's idle mind. An idle mind is the devil's workshop. That's how people want to make up. Nothing to do. My name is Yvonne Rukia Mwendo. Mimi kama mimi naweza sema kusema ukweli sisi youths wengi wao hawana kazi. Na ukizingatia sana unaweza pata maybe the youths wana lack the experience enye employers enye wanataka. Lakini pia ni ngumu, wengi wao wanasema pia ukitaka kupata kazi lazima connection.
ambapo hizo connection pia ni ngumu kupata. Ndio maana unapata au vijana wadogo wanajiingiza kwa mambo mabaya kama wizi, drug abuse, alafu unapata saa zingine wanaingia kama mambo ya uuaji. Unapata watu wanatembea na mapanga usiku mchana wanapokonya wenzao vitu zao. I would urge government na private people wenye wana kazi zao wakuje pamoja ili waone venye wataweza kupatia youth kazi. Si sawa pia na kuwapatia tu kazi, wanaweza pia wa create the skills. Thengio na ngugiciria no akiigwira makiuga ati wagi wa mawira ni ukoretwo mahutetie na njira nene muno na marakiuga niguo cungireirie maundu ta mawiki nae nyanake gukorwo ikihutherwo uru thiini wa micemania ya giuteti ugiuka guku thiini wa kaunti ya Mombasa kuri na nyanake iria cikihingiranagia na makundi ma gutharikira andu na mabanga iria cigitagwo Panga Boys na makiuga maundu ta maya ma wagi wa mawira nimo macungireirie anake ta ya kuingirania na maundu maya magakiuga korwo mieke ya mawira ikiriho andu ta mbeu njithi uguo makoretwo makihingirania na wiki nae kana ciko cia wiki nae uguo tugikoretwo tugiciona no cikorwo ikinyihanyiha muno. Thengio ngwiciria no akiigwira ndina mange gucokia mwaro na kuri studio handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa. Njitagwo Francis Madi. Ngatho muno makiria Francis Madi ni ndu wa woni wa aikari a Mombasa kwa hinda riri kwenda tukorwo tukiruga twikie mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga wa Wambui nigetha tuigue kuma kuri mutaramu wa wonjoria oro hamwe na onjoria aria makinyite kundu guko tumenya atiriri niki gicungireirie wagi wa mawira muno makiria kuri mbeu njithi. Gitonga wa Wambui mwaro uri kuri we. Ngatho muno makiria wa Karura na mugeni waku na aikari a Mombasa oro hamwe na Madi ndu wa utuhe meciria mao na mwena uyu ungi wa studio ngiri na mutaramu wa uigithia oro hamwe na muonjoria na othe ni John Kamau. Umwe ni mukunjitikiria ndimwite Githiji ucio ungi bwana Kamau nigetha tugithie o tuthiete ndereti-ini na tukianjiriria nawe bwana Githiji nigetha tuerere o hau mwena uri ungi makorwo makiarira muthingi ndereti itu. Maita maingi tuiguaga andu makiuga gutiri na mawira angi makauga kwina mawira kuringana nawe ri mawira meku ukigeithagia mwiroreri. Thengio muno mwiroreri. Otogo moigwa njitagwo John Kamau Githinji. Ndutaga biashara kuria Gikomba. Biashara yakwa ni ya gutuma nguo kwendia uniform. Njuge atiriri bwana Gitonga, otogo wa gweta mawira gutiri na mawira gutari ni ra contribute muno mwena wa thirikari tondu ta thirikari riu ngikwira korwo ni makoro na mikakati ona wina maratathi mega ni urathi wabici ukona ati ni uraimwo wira ni wira ni undu waki ni undu wa corruption area ikuo bwana Gitonga. Andu aria ingi mema wabici mangi na mangi uraigua matire na qualification njega gukira ucio utari wira ucio ni undu umwe koguo ucio ni mwena wa thirikari. Tuke okorwo ni mawira maya turaruta magwituma ni turatuika muno discouraged ni thirikari. Thirikari iratuika atia taru tarore uri ohanikire Gikomba eno itu tarore uhoro uri wi farafara teno guku Githurai urerutaniria ugacokaniria tuindo twaku ugetuma no kana wina andu wandikite ka group kandu ka team kandu ta 60 gutuma kiki aria maradipende na kawira no thirikari iyo ni oka yarehe maundu mangi githagathaga utaramenya nginya ni tatia ni aya gukunengere condition njega environment njega ya kuruta biashara iyo tondu hari urarutagira wira ni waigatu hari urarutagira wira ni waigua ni kwahia okoreta mwaki ucio mikakati ya kuhoria gutiri kuguo bwana Gitonga njuge mawira gutiri no contribute na thina munene wa kwaga wira ni thirikari. Corruption ni wetumite thirikari wira wage undu ungi ningi wa ciana citu kuremwo ni gwituma bwana Gitonga tali ungiuma haha ona ume haha barabara o haha ugi atio ni uri kuagira andu tumirigo ndukwaga mundu ukite na kamurigo ukamuteithia koguo haha ni haroka no horo wigie gwituma riu koguo tagaka kena ka generation gaka turi ni kararehe thina itondu wako ndikana ni undu wa gukiria makahuna ndiramenya niki ka generation gaka gagekururia uria ithuĩ rika rĩrĩ ritũ ria allowed 50 twetumaga aya matiretuma koguo ni haroka no horo wa gwituma no mwaka umagare uthio gacarie wathie nigetha ugikore nayo thirikari igiki atia igikorwo na mikakati yo ya gutuma urute wira na kuhe condition ya kuruta wira
koguo ona gwituma ni kuramata mathomo ni andu ingi muramara githomete taru ngirora mathomo uria guthometwo thiku ici no uria twathomaga riu hau kabere hena tofauti generation ino ina githomo kimbere no riu nao magakia tuika desperate ndu wa kwaga ni maraga wira ona mena maratathi mega ugu bana gitonga. Alright, ni ngatho muno makiria na nijui no tugukona hau wahutiriria uhoro wigie uguta ucio urakiuga wina rika riri no tugukuraria andu maguteithika ati ona makiri no uguta uyu kandi uguta magukigathi no kiuka hari we bwana Kamau muno makiria bwana Githinji ni ahutiriria ati andu ni athomu muno makiria na ni ma andu ni athomu na mena maratathi na riria marikia thukuru thirikari imeraga muyandikei warora riera ritu ria uigithia na wonjoria guku bururi-ini ri kiharo kiu ni kiiganu kia ayuthi gukorwo makiandika. Thengio muno na ndereti ino ni ya bata muno tondu turariria maundu maria meho na maria mara affect mbeu njithi. Nyambe gucokia ikinya rimwe thutha ngwire ati gicunje kia 50 hari igana kia a Kenya ni mbeu njithi. Aya ni andu mena miaka 35 guthie thi na ungirora iyo acio ni andu hakuhi milioni ta 40. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri o mwaka andu aria magraduataga kuma colleges, universities, TVETs ni andu me hakuhi gukira milioni 1. Ni andu ingi pio tondu tariu last year ri andu aria marikirie form 4 almost 1 million na andu aya almost tagicunje kia 75 hari igana mathire TVETs na cio angite gicunje kia 25 magithie universities na colleges. Andu aya ri o mwaka ni mara graduate makaingira thoko no riu ri capacity itu ya tabururi ya kumandika ndiriho tondu tariu no ngirora andu aria thikari yandikite madagitari you know jeshi thigari na aruti othe a wira a thirikari ni ta milioni 1 na no igwa andu ethi ni ta milioni you know hakuhi milioni 40. Koguo ona tungirora capacity ya ku absorb thiini wa thirikari already ni limited. Number 2 oguo mwana Githinji auga thina uria wiho nginya na tunabathi tu twiho tunini ona gutuona no thina tondu ona you know gukiona mawira macio magikoragwo ho hingo ya wandikani wa rimu na bathi iria ingi ikire ho bado no ukoraga it's not straightforward. Koguo ni kumaanisha hena undu ufatie gwikwo ni tufatie thirikari ni ifatie kurora uhoro wa co-expand opportunities itondu ndingihota ku absorb andu aria othe marauma thukuru no gwire otiriru undu umwe thina munene uria twinaguo ni gukorwo cukuru citu thagathagaga ciana cia andu aria me cukuru gutuika andikwo riu cukuru iragufundithia gutuika mwandikwo mwega no riu ndiragufundithia uria ugathondeka nabathi yaku ya wira. Riu thina ukoraga muthenya uria wa graduation niguo thirikari irakwira riu no wa graduate riu ona to nginya wethe wira no wiyandike no riu miaka ene rio irari college kana university iragufundithagia uria ugatuika mwandikwo. Koguo one of the things tufatie gucenjia kana kurora ni uria turathagathaga murutwo uyu ukaingira wira-ini miaka itari haraya uria agatuika mundu wa kwiyandika. Na riu thirikari ngihota gwika atia ungirora mabururi maria mathiete mbere gutukira ciana ithagathagwo tene ni tondu ciana cikoragwo na passion. Tariu ni njui munini no augaga no nyende gwatuika kindu fulani kana ugakorwo wina undu passion you know undu wendete no riu ri miaka itu ya hau thutha-ini ri utangiatuikire ndagitari kana mwalimu kana mundu hihi wina mwiri munene ni ugatuika cifu wonekaga hihi ta tagatuika you know nduri no ndu macio no mawira maria mari ho no tha ici ri ni ukoraga mwana ni arenda gutuika artist you know ena talent ya mufira no ende kuina no ende gwika kaundu kau kangi tiu nie ndingi atengerire no mami anjiraga riu ri ona atengera ri andu aria matengerete niki ni kunene mathiete no hihi konda encourage ri hihi no ko tha icio na mungiangira kiharo kia ndege ngiuka kumurehera medals uria ndauga ni atiriri guthagathaga ciana nigetha cioe nabathi ya yani kuoya mawira maria mundu ucio angienda gwika kana passion iria nayo gutingituika ati uramwira uguo a graduate tondu no akorwo na kothi iria oire ndiraringana na passion iria enayo
kana undu uria hihi we mwene angienda gwika koguo ndu mwe wa mbere uria tubatie gwika ni gucenjia uhoro wa education system nigetha hote ku encourage ciana citu ku pursue passion nigetha mundu ucio o kahora athie na mbere agikuragia to uria ciana cia mabururi maria mathiete na mbere mekagwo mari o nini nigetha by the time mararikia kana marathiathia hau kabere mundu ucio ni ahotete kumenya ni ngathie gutuika mufira kana mundu mutangathi na maundu ta macio nigetha ukimwira no yandike undu ucio wi thiini wake. Yes, no gucoka kuri we tondu hari handu wahutiriria hega muno ati mutaratara uria ukoretwo kwa githomo ukoragwo ugithondeka mundu gukorwo ari mwandiko. No waingira ground ugakora maundu ni ngurani no tukurani atiriri mundu tukumuthagathagaga kuma aigana atia hau ni njui no tuguka no tondu we uri kiharo-ini kia wonjoria niwe wiyandikite hihi ugikinya haha kuga reke nyanjie gabiacara gakwa ri hihi wanandikwo kana hihi wanjiriirie ha tondu hari mundu urauga ni endete mawira ni agite akona tangiandika ta akoragwo hena nditi bana Gitonga ukianjiriria kawira gaku gothe kaingi no mwaka ubatare capital ge kanini muno kana capital inene tondu wanjiriria wa biashara gutimataga uranjiriria naki tati ni uranjiriria wanjiriria naki ukinini wanjagiriria naki nikio gicokaga gukura tani ndanjiriria na tubesha tunini muno na riu ukaigua wina gatano ukarahota gutuma nginya waririo one bengi ni ragucaria koguo wanjagiriria na kanyamu kanini kwandikwo ni kwa bata nigetha wambe ucarie capital kwandikwo gutira makania kana randikwo kundu kunene ndauga my sister hari akigweta uhoro wa kwandikwo nginya ta house manager gutira makania wacomoka kuma kwanyu atia okorwo ni kuhe bata uracomoka kwanyu koguo kwanjiriria kwandikwo ni undu wa bata no wathi haria ukorwo ukihingura maitho maku ati wina passion uguo raigua muthuri akigweta ati wina passion ya werekeire hana kuguo ndona tubesha tutu nigetha nganjiririe kawira kana ona aria mandikitwo nao wandikitwo roguo wandikitwo no wanjiririe kaundu wigua mundu ni investment can be done na besha o ciothe wina tubesha handu turakurehere kanyamu o kanini gutira makania thikũ ici ndĩrona nginya M-Swahili wakĩiga kĩnari nĩ ũraigua atĩ nĩ marakũhe karitani yo no investment tondũ nĩ ka income rĩu koguo kwandĩkwo otoguo akĩũria nĩ ũndũ wa bata nĩgetha wone capital ya kwanjĩrĩria na kwerekera harĩa ũrathiĩ no ũrandĩkwo wĩna nia wandĩkwo wĩ house manager nia yaku nĩgetha wone capital ya gũthiĩ gwĩka ũndũ fulani tondũ wĩra wothe ũranjĩrĩria ni kubatara besha bana Gitonga hihi hari mundu ucio unotandikitwo kwa muhiano ni hindi auma thukuru hihi wira angianjiriria na besha igana atia hihi na ni mawira mariko hihi mundu tocio warikia thukuru akorwo ni form 4 kana ni university kana ni college kana ni kothi cia moko angianjiriria ha tondu aingi uguo niguo meuragia wira kwanjiriria ati besha iria uranjiriria nacio icio ona twitu nini atia bora it is a start ono ngienda kuhanda mboga kana kurima nguku mundu ni yaga nguku imwe agaturikithia akaigirithia nguku eno imwe akaigira matumbi 10 magaturika ona manjeria na nguku cigana imwe waigirira haria matumbi 10 matumbi ma 10 wakigia na nguku 11 nguku ile 11 ri ithano ri ni cia njamba ici igiri ni komorerithia ro ringi ici ingi ere ngi ya mbere no irakomereri in a short while wonati tiaga ni kiyura kugu gutira makania mundu wanjiria na nguku 10 wanjiria na emwe eventually uriona aya that person ena farm ya nguku no anjiririe na no weterera ati wanjiririe nguku ici ciaku na kiaga kigima wahata gwikara muno anjiriria o haria uhoti waku kinyite ona ithui twanjiririe the muno tugigakinya haha thengi bona Gitonga. Right, bona kama hari kaundu ukuhutireirie uhoro wigi ati mwana uyu kana mu Kenya uyu tumuthondeke kumo ario haria tumuherie meciria mati urathoma wandikwo urathoma hihi wone mawira ma office na no wega kana hihi maukiandika no
tukwanjia kumwikira meciria macia mati to nginya wandikwo ona no uthome na wage wira na wiyandike tukwanjia kumwikira meciria macio hihi kuma gikiro kiriko mwana o uria arakura na ikira iria ario nacio he uria ungimuthomithia kuringana na miaka iria nayo na tariu ungithie cukuru nyingi ni ukoraga hena indo cietagwo clubs ugakora hena swimming club hena chess club hena ballet hena andũ a gũteng'era hena andũ a skits nowadays nginya ona kwina coding kwina media so ario munini ri no wega kwenda kumenya tondu muciari agikara na mwana ni ahota kumenya na mwana wakwa ri tondu ni endete kuina mwana wakwa ri ni endete gwika maundu ma computer ario munini ni ndi na muiritu wina miaka 5 na ni nyonaga ni endete muno horo wa mithako koguo na ngithie cukuru ni ngumwethera haria angihota kunacho wega nigetha ahote gukuria kiheo kiwe nakio na o uria arathi na mbere noguo ndirathi na mbere ngimwethagira uria tungimuthondeka wega nigetha athio na mbere akinachaga kiheo kiu koguo o level area mwana ari tondu muciari ahota kumenya mwana wakwa ari ena uhoti wake ni uhana undu fulani thiko ici ti hindi iria aciari matindikaga ciana no nginya utuike kindu kina ona okorwo mundu ucio ndari na talent ya gwika undu ucio aya o uria arathi na mbere na gukura ario munini oguo arathi na mbere na kuneneha no uhote kumuteithia either thukuru kana nja wa thukuru gukire ona clubs na kana maundu angihota guthoma nowadays guthoma ni kwina maundu ma online mundu angihota gwithondeka by the time mundu ucio arathie nginya gucagura na ni ndirakena muno system ino twina ya CBC part of it kana mwena omweri ni rateithia ciana gukorwo tutirira stress muno na uhoro wa numbers na gutwika na bemwe no utwike na bemwe na bado utwike ni ura onjorithia kiheo kiria wina kio kana undu uria wendete gwika nona mundu mwana ucio by the time arakinya arathie junior school athie senior school already ni aramenya kindu kiria angienda gwika koguo all level ni gukorwo igiteithia mwana kumenya haria angihota gukorwo agikinya na undu ungi tufatie gwikira no na haha riu niho turauga hihi no korwo no turafatie ku review curriculum itu ni horo wa gufundithia nginya ciana horo wa besha na wigithia mari wa nini tondu no I can bet for sure onani nawe twathomirio horo wa besha through accident either ukaguthwo kana Nairobi no ukaguthwo wega piu kana town iri ori kana ugakorwo ni waikia besha kundu ni cia hia ugakora nginya na maundu maingi tu maria tu experience agatwambia kwandikwo kana twambiria kuruta wira ta magoti ni maundu tabundithirio koguo raigua tari kuiyura iyo tondu undu ucio ti undu ukurite winaguo so ko incorporate maundu macio ma gufundithia mwana by the time araingira senior school na kuma senior school athie either college kana university arathie gwika undu uria we endete kana undu uria akoretwo agifundithio na nginya ona uria angihota kuonjorithia undu ucio nigetha mundu ucio akiuma ri ni mundu urahota kwiyandika na mundu urahota kuonjorithia kindu kiria nakio tiru ngirora andu aria tu idolizaga muno aini ahuria mifira those people makoragwo at their prime in their 20s in their 30s ungirora andu ta Messi na Ronaldo in their 20s and 30s they were doing very well na ona tutiguthie kuraihu nginya guku bururi-ini gwitu andu aria tuonete magitengera na magiturehera gold no ngirora mundu ucio ambiririe gutengera tene ungirora mundu hihi ta githinji no kurambiririe biashara gatene riu mundu ararora githinji akona biashara ni njega no riu maundu maria akoretwo agithoma hau kafere nimo mamuteithietie guthia perfectaga na gutwika mwega undu-ini ucio ari onaguo koguo ndungi expect ati mwana riu ni arikia cukuru miaka 21 riu no amuikia nja riu athia akeyethere muciari wina itemi ria kunacha mwana kiheo kiria nakio kumutwara thukuru na kumutwara kuria agi nacho nigetha ahote guthondeka thirikari ina itemi ria guthondeka curriculum in such a way that mwana ucio ni arahariririo nginya ona kanitha-ini tukamarageria na kuria kuonge tuthiaga nigetha mwana uyu akaharirika kimeciria ati ndurathomithio kandikwo ni ndarikia university ri tondu ria mbere guka Nairobi ndokire guthomera university ri ndarikia ni ndeciragia ngandikwo wira ne kambuni ici nene bengi fulani ndauma ndororire na maratathi na riu ko ni ndafundithitio wega to nini njehota kwaria na nhota gwika maundu maria mangi no korwo ingiingirite wira gatene o wira wa kwiyandika koguo shift iyo niyo turariririo horo wayo na niyo irabatarika
na nä ngwenda tå rikire må no makä hau hatä ha gå bundithia arutwo aya marä o mathukuru-inä å horo wä giä kå ramata kä rä a kä nini må ndå enakä o na makä rä a no å kä mahingå ra maitho nä getha andå makä one mä eke ä rä ho ya å igithia na kå rä a må ndå angä iga wä ra no hihi bwana gä thä nji kaå ndå kau bwana Kamau agweta inyuä må yandä kä te rä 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 a hihi kwa må hiano nä watwä ra nä wandä kä te andå ayuthi aya rä rä a maroka rä nä marakorwo mena kothi kana skills iria we ungibatara wira-ini waku taru okorwo ni industry ta itu twi utumi wa nguo utumi wa nguo andu aria angi twendaga ni andu aria marahota gutuma nguo kothi tero ya gutuma nguo ni huthagio muno bwana Gitonga ne kaingi ioyagwo ni andu aria mekuria thi ukona heka group kanene muno karauma bururi wa Rwanda na andu aya kengi kwira bwana Gitonga ni ma expert na gwituma urona wandika andu a gwitu mundu ni ara relax hanini no andu aya maroigwa maretuma andu a Rwanda urona mundu aragurutira gacati gathaka wari uhoro wa kiria urahitaji kwi muruti wa wira andu a gwitu warora na wa compare na andu aja membere itu niki bwana Gitonga kana gaku ndurendaga gatuma nguo urenda otoguo bwana Kamauga urenda gatwike ndagitari thikũ ici ciana citu ni ciurire technology no muno urona ya ma computer magatiganiria kuria thi uhoro wa sharahani na thikũ ici kengi kwire bwana Gitonga wira wa maya uraigwa mapraba mawira maya uraigwa ma gutuma nguo macio ni mo mena mbeca no wanyita tondu wona waingira haria nguo no mwaka mundu wothe arigura gutiri mwana ukaingira rucio mandi kirathi utari na uniform mandi ino raroka kuguo mundu wothe ri ni arabatara gacati kanyatha ka furana kuguo mundu uyu fundi ri no mwaka ri ona wira itukutiria andu uhoro wa gwituma bwana Gitonga mawira ni magu no generation ino ingituma taru ona agikorwo ni estate kana ona gicagi-ini kuria mundu o wothe ari wewe mwanake munini ungitengera ta gwitu Gikomba uke woe shati igiri na ni uramenya thukuru fulani mathomaga na shati ya white uthi ucinyithĩtie ũguo kiururia mande thukuru ndukwaga mundu akugura shati ĩrĩa oka kwĩ Kamau Gĩthĩnji buda gukwenderia shati ya 200 uthie shati the very shirt uge oti urendia matano bwana Gitonga ndukwaga wakugura kafurana nani urakimenya ni gathukuru ino ri wona wagura ri woruria hau ni wona mbeca koguo njuki atiriri gwituma na kothi tariu ya andu aria megwa kwa wira-ini andu a sales ni mara boostwo muno ni andu aya a gwituma maguthi maigire estate maigire kijiji fulani mathie gicagi Murang'a kathukuru kau getagwo Gatuya tariu gwitu ni gathukuru getagwo Kiboi primary uthi mekagira dress shati ya white uthi woruri hau ndukwaga wakugura koguo uyu ni uhoro wa gwituma uhoro wa skills naguo andu aitu reke ituthome uhoro wa kiria kirendekana ni society ino itu tohoro wa uniform tohoro wa aba tohoro wa gwikira thitima tutigane na maundu maya mothe turacaria maya manene ma tutarahota ku achieve gerekia uhoro wa githomo ni wahoti bwana Kamau ni agweta uhoro wa ma university ungirora andu aingi mena manatathi bwana Gitonga maratathi mari makuhuthika maracoka magatuika desperate handu ha mundu ucoke wanjiririo haria thi uke gwitu Gikomba uthi ka estate ka hanyu urore ni kikira fatara ni Kamau ugerie gusofu thina wa mundu ugerie gusofu thina wa society ria i hau society ino ina gathina kao niki ni nguo cia uniform ni ngumarehere gathina kao niki ni guku kwina thina wa thitima ni cirora muno kende marehere sora tutangika uguo tusofu mathina ma society na thirikari itubaka nikio tugutire tukiina thina no ni ithui twitume bwana Gitonga alright na kaundu ndakururira hau na ndandika na ndemwa nene
nĩ gwĩtũma mũndũ angĩaga gwĩtũma wauga nĩ akuona thĩna nĩguo aya twabe tũikĩrio hanini mwĩroreri wathiĩ kũraya nĩtũracokereria. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Wathiĩ kũng'athĩtio gĩtaragĩra mbeca barabara ndathiĩ kũrĩha landlord rent ya mĩeri 6 niĩ ndikwendekagio rĩngĩ ũgũtũrwo rĩhaga rent nginya rĩ nawe na kuma 300,000 no wĩgĩre broti Joska Kagundo Road kwa Waraka Homes ĩtatiga ona ngima kũgĩra taito yakwa ĩno ona nĩnjokie kũndegere broti kũndũ ti kũngĩ nĩkuo gũkũ kwa Waraka Homes naguo mũgũnda nĩguo ũyũ handũ ũgamĩte gũkũ Joska Kagundo Road broti ici nĩtũgwĩkĩrĩire maĩ nayo thitima nĩwe ĩno oho nĩtũkũirigĩire wega na tũgatigĩrĩra nĩtwarũngaria mĩhaka tũkĩhũthĩra licensed surveyors. Turakwenderia 345,000 only na warĩha deposit ukambia gwaka hau hau. Tuhũrĩre o rĩu 0795 999 444. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme, the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Sasa tepu eno. Sasa tepu eno yake kama mogakwa. Ithi ndireguire okera prachinaria wanyu ati uroka kithio kwa gure broti gere unyitithanie. Niguo loka broti nyitithanagia na selective. Kunyitithania broti nĩ rĩrĩ ukagura broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya nĩ atongeraguire ngira prachinaria. Uraugire ate no ndagĩka nini kuma haha Kithioko shopping center barabara cia kũingĩra kũu nĩ nyue title deed ciĩrĩndĩ kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100 thogora nĩ 160. Ũngĩenda kuona broti ici hũra thimũ namba 0704 000 111. Kathacia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV ni guthina mbere na kunyitania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa uge waku tukirora kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ mũno makiria a thikũ ici gũkorwo makiuga gũtirĩ na mawĩra nĩ thirikari ĩtaraiga rĩera rĩega rĩa wĩra kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mũnini wakwa nĩ twagia mũgeni ũngĩ wĩtagwo Muthoni Maina na nĩ mwonjoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Muthoni, karibu sana gũkũ kwa Inooro. Asante sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrageria kũiyũria na gũcokanĩria nĩkĩ kĩracũngĩrĩria wagi wa mawĩra muno makiria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. We witũ ũmwe wa onjoria andũ arĩa makoretwo makĩhota kũiga mawĩra mao nĩkĩ kĩracũngĩrĩria kwage mawĩra bũrũri-inĩ witũ? Thank you muno Akarura and sorry ndacererwo banini. Titagwo Muthoni Maina na ndi mwonjoria na njuge atiriri wa mbere uboro wa wĩra rĩrĩa twarĩrĩrio uboro wa wĩra especially rĩrĩa turarĩrĩrio uboro wa andũ anini the youths mundu eciragia atiriri
ndathi skuru njike kosi fulani njagirirwe ni ngaruta wira o usu o usu ndathomera akora ndathomera engineering akora ni ndu ndathomere usu ni wira riu njagirwe ni gukorwa ngiona but kwina challenge ndingienda kuva youths omundi ndimere atiriri tariu graduation ikoragwa ku every year na nginya kwa university ikoragwa na graduations twice in a year. What does that tell you? Andu no marathoma na no mara graduate. Ni sawa ni wakithirio kithoma na niu ni nyendete kithomo muno actually as we speak ongionjorithagia ongiruta wira uria ndiraruta wa njuiri twi twendagia njuiri na kurona kundu twendagia nguo ongirutaga wira uria ndiraruta wa njuiri. I'm currently pursuing my second degree at Kenyatta University. Ngeka degree ya mbere na riu ndi ya keri ongiruta wira uria ndiraruta but iyo ndiagirwo ni kuni limit ati njuge riu ndingiruta wira wa biashara kwicire challenge ire twinayo riu bare tukinyite na no nginya twirane ma ona tukauga serikali saidia bare tukinyite riu ni bandu bagukora tugi create job opportunities na twitikire atiriri ona wakorwo ni wathire skuru ukithoma ona wakorwo ni wathire skuru ukigraduate ona tiga degree ukorwo nginya na PhD twitikire titunde tukuona mawira aya maga mawira megwika atia ngwicire challenge ire twinayo nene muno tandu anini ni gukorwo number 1 tugisagura wira ni tukinyite bandu riu ba social media wakarura TikTok, Instagram, Facebook, name them ugakora atiriri nendire and actually it's even an advantage angikorwo no thiete skuru na riu wona atiriri wira ni njethire muno ndirikanaga when I was a young girl that graduate my first degree ndathiururukire na transcript imwe ikiurira barabara ongethaga wira kathi kauga nimegraduate nimefanya hivi it is one thing kuthi skuru it's another riu wira ungi wa kwetha wira koguo ndengiuga atiriri andu anini we are in an era ni kwanza ndiregwe twi advantaged right now such that ati nongoro ngimenya atiriri ndina knowledge iria ndaruta skuru knowledge ino how can I create a job opportunity nata ndingimerutithia wira na wega taru nyonaga andu live TikTok wakarura makengira mundu akathi kwi mundu ndegwerio boro wa gutuma nguo akagira nguo gwake ugacienderia gwaku nyumba ukengera live ukendia so twetekaniria atiriri it is okay no wathire skuru no wabitukire you got whatever grades you got no ni tugukinya riu bare tukinyite riu twetikire kwi bandu begukinya si wote watapata kazi na aria matarona wira no nginya to create job opportunities nowadays actually bekiori njigirwe kioru ati wagirwo ni kwambia wira na mbia sigana tamakatwe na advantage nowadays to nginya wambie wira na mbia you can actually start a company with zero tondu ndirabatara kuthi kwa muthuri toria arendia nguo nditwarie nake ndimwire atiriri ngokagaba ngoya mbisa ngoya video nuko njitikirie ndangirega tondu onake narenda kwendia nguo isu ukathio koya video ukanjia kumarket ukauga no ni ndirendia we tuwe ugeka atia ukathi ukamwira mimi nimeitishwa na client nyenderia ndi wirani we have to get to a point as young people twetekere atiriri to gweterera ati kosiria ndekire riu ndaga kuona wira uyu riu ni ndatwika desperate nyingirire ndawa cia kurebia riu ni ndambia riu gukorwa ati why am I misbehaving ni ndathomire ngiaga wira si kila mtu atapata kazi yes ngigende kuyuria atiriri ni knowledge ino be ujithi matari nayo kana ni kurega mararega makiga ni wira uria ndathomire ni gwingienda nyone wira wagu gwiciria number 1 kwina andu matena ni kwaga will ndingiuga ni knowledge right now knowledge turamikora all over ni gusagura wira ni ndirakwira atiriri wakadua kwi mwaki ukagana mundu ku graduate by the way wekirwa gauni iyo and I want to talk about tondu aria barorira by the way aingi ni andu aria ma graduated that is why I'm focusing on graduates kwi mwaki ukaga kwi karuga rigokaga na gwikira gauni iyo ukero riu na given you power to read riu wiciragia atiriri wiciragia riu thiore ya power to read ni yoroka ku apply in real life number 1 muno ni kubuthia kuga atiriri ai mimi nilifanya hiyo course musoke mujira jike biashara na ndo aingi by the way ni mabuthagio boro wa business so young people number 1 gusagura wira ni ndengerutosu mimi nilienda nikasomea hii course so nataka hiyo kazi so sana chenye tuko nayo the challenge that we have with young people me being one of them tondu ngirio bracket hiyo ni gusagura wira number 2 weterera atiriri iyo opportunity ebatie kungora in my comfort zone guti kundu endaga kuthi gukoragwo empty
degree cause yo graduate actually ina ndo ingi muno me field ini actually hata kuna watu wengi sana na wa graduate yo mode kwena ongea ka graduate rucio so let us know na it is important young people maito mamenya atiriri there is no place that is empty kuria kunde wenda uthi ukoragwa kwe gutena kundu kwe gugweterere ati riu tondu ni wa graduate kana tondu riu no regwa wina skills fulani ugesiria atiriri employer should come looking for you no place that is empty. Dio kana ni horo mwikire mukonde no ni njiguga andu angi makiuga atiriri ndire kiara kia biashara koguo beyetereirio kwandikwo horo cio ni wama riu ni kangwire kiara niyo njugaga atiriri gutena mundu aciaragwa ena skill fulani kwa karura gutebe ndo aciarirwe we a news you know ndo aciarirwe ati riu we ni we riu gukorwo gitangatha it is a skill you learned and you decided ona ndara ni skill ino ni ndirabatara kumirutithia wira no biashara kaundu ndingiuga mundu no auge ndekiaga kia biashara ni undu wa reasons fulani number 1 tondu biashara ti muthako nuramenya kwina andu by the way marizaina wira makauga atiriri ni ndatiga wira ngajie business thinking business is easy it is not kwanja ereno ya social media it is not kirore ndadia kwa kunduka weterere a walk-in client kwina andu ruma rendia social media and purely magabeana nginya mbei yera ithi ukira we tondu nurari banginya rent koguo mundu no auge uboro wa biashara because number 1 it is not a walk at the park no kubatara a lot of work nigetha andu mamenye and you're not the only person urendia product yorendia koguo nigetha uke maridadi weeks uke ogure njwiri na kwina andu maingi marendia njwiri what is that I'm offering riu bau ni bawega gwa mundu auga atiriri ndikiara kia biashara because you don't want to do the work yes ni muritu mariku macio maratungana na andu marahura biashara nikio mbe njuthe hihi matenda kurika ku biashara-ini ni muritu ta mariku matunganagwo namo aya number 1 wakarura kwambia wira itikoragwa kaundu raithi kubingura wira by the way ona thina te capital ona thina te location no ukorwe na very good location no ukorwe na mbia no niwekagwa mbia thana na ibingagwo ugu murango kabingwa kwi mundu arari na mbia nyingi na arongerera na nginya bangi ikamuburagira ukogire runi but murango ucio kabingwa because biashara number 1 marketing no nginya korwo gika marketing ndugakinya bandu weciria atiriri atiriu riu ni ndakinya bandu riu I have it all ati ni de market ni ndakinya bandu ni ndakorwo riu I have my na competition ugakora atiriri apart from we ugakora wena business hiyo korwo na andu maingi marabata gwika business hiyo prices competition na prices ugakora ukubia na price ino mundu one auge atiriri niona kire ndirenda gwika ndirenda kwendia nyingi no ndie kanyamuka nini. So those are some of the challenges that we have in business, your marketing, na competition of course, na taxes. Ugakora maundu bururi-ini rimwe ni maroka makiritubaga. Those are some of the challenges that we have. No tugakiuga atiriri guti kundu gukoragwa raithi. Hakuna mahali ni rahisi, tunapambana hivyo. Haya nituge kuri mundu gwitwo Miri mawira maya madu aya athi muthoni ni atwira ma challenges maria hi makionekanaga hindi mundu aiga biashara yake wira uyu wa thiri ni ukoragwo na challenges kana hi no mundu gukira na kuga nie ni gwenda wira na akawona mawira mothe ukiambiriria ni makoragwo na challenges o ta wira uri ungi wothe ona uyu woka gwetha uyu uretha wa nyumba uyu uretha wa shamba boy uyu uretha uyu gutire wira utari challenges niwe uamuye ati wira ucio ni uguthie you be a go getter no na wathie haha waga rucio ugokira no igwa my sister haha akiuga nginya na manatathi make ni morire bara akihacu agithi gwetha wira tondu gutire wira no mwe muhuthu na gutire handu na hamwe hakoragwo higitwo wira nigetha uthie ukore handu hau urathie hena andu angi marokire hau rucini ru guthi gwetha wira ucio retha koguo ni wathie haha waga wira ucio ukaroka horo ucio na muthenya ucio ungi nginya riria ukona wira ucio na tondu no nginya twethe kihonia muthoni maina ri thirikari ibati gukorwo igikate nigetha gutigirira ati aria makorwo makiuma ma university ni makorwo makiona wira and especially ora ta mwaka uyu no marathi na mbere na kuma ma university no marathi na mbere na ku graduate turabatara gwikate tutathirikari nigetha gutigirira ati aya matinorira aya gwisiria it is a challenge that we have kwa riamba we have a challenge tondu tukoragwa na andu mara graduate every year na ndirakwira nginya kwa universities koragwa na graduation twice every year wonaga andu mara graduate and kaundu kangi go kanagirira na kithomo ni atiriri o buri ore karanja no gura ta opportunity yaku ya gukona wira
Actually, it is something I need to tell the young people. No nangikorwo wa graduate ta riu, if I go back njoe certificate yakwa branda graduate njuge ni bindi ndirathi kwetha wira thaa ici from the year I graduated no njage kuona wira tondu employer ne kurigwa atiriri all these years where have you been miaka ino yonde ukoretwe ku koguo ndingiciria atiriri iyo ni nyonaga rimwe tatukoragwo na recycling ya andu kwanza retirement mundu akurane nigetha atigire opportunity andu ya nini arafu OBCC ona young people ona thirikari igikaga kaundu guti OBC utangiringa as long as you have the skills ndugakire ukorwo uki apply wira arafu tutigakorwo na mentality kariri nigetha nyone wira Royal Media nigetha nyone wira any other company that you think is big I need to have a godfather ni wega ukorwe na skills koguo niyo kwanja wakarure nyonaga rimwe no thiaga some government offices ugakora andu ni makurire biyo na matirenda kubandu chances the young people chances ya gukorwa makiruta wira niyo kwanja bauba retirement ndekiuga atiriri thirikari it is important to also give andu young opportunities ya gukora makiruta wira na mundu akinya retirement yake enuke nigetha tutigire mundu tutigire andu aya nini ga chance ga gukora makiruta wira OBCC. Education system itu ni gwiciria ina gathina tondu ni urakora maundu maria hi mundu arathoma nda nigwa andu makiuga maundu maria ndathomire ri ona ndirahota kuma apply o handu hothe muturire-ini wa o muthenya. Wakaru twanakorwo na thina ucu before tukorwo na CBC aya rire ndathomaga 844 tondu yo niyo ndakithomire rire twekaga nginya GHCRE and what my daughter is doing right now nurakora atiriri kithomo kia thaa ici by the way nikirabota gutuma mwana focus na kiria we angituika the strengths iria angituika the CBC whatever nirabota gutuma mwana focus na kiria angituika but again twina thina ta ciari gwiciria aria marerirwo na ciari bau kabere it was not very comfortable ati gukorwo kira muciari ndakuthomithia na roni riu muthoni wa decide kuthi kwendia njuiri na kuthomithire wekire kosi fulani wekire mathabu urendia njuiri niki so kaundu kauga tradition kauta aciari tutiri twatigana nako ati mwana wakwa no kianjire atiriri ndirenda kuina ndimwire ari ndongina no twikire ndagitari no twikire ndagitari mucio gutengino ndegua my brother ugenda gutengera atiri mwana wako kianjire ati ndirenda gutengera na wa neighbor ndiregua arenda gugatuika engineer arenda gugatuika ndagitari we have to embrace na tumenya atiriri maundu maya kire mundu mwana wakuru na nikio angepasu let him be nigetha apasu koguo ngwiciria bare tukinyite we are not yet there the curriculum tutiri turakinya yet there but we are doing better gukira reta ori na 844 system. Yes. Ndugukugo muthoni wendagia njuiri na wacoka wataria he rimwe no igagira biacara-ini cia nguo no wacoka wauga atiriri no ndirathoma bata wa githomo giki wi biacara-ini ni uriku wakarura bure turakomire goro tigutukiririo murira tigutugokira rucio it is very good to be informed actually angikorwa no urorie wega we are in a very fast moving world information ira ndirakomire nayo igoro ngiukira mundi kwina maundu mangi tukaroria like 3-4 years ago tutiari na TikTok ningi kwina ndeto cia AI thiete kiugaga atiriri ona korwo ni model ndirenda wira ni I can be able to actually take my phone na model gerie kwetha video ya model na ni modelere noneke ta Royal Fashions akorwo ni njuiri andu ara ringi twanakorwa tugi style ati no njikire AI ebiane kairi tukabiana muthoni kangi kabiana wakarura twiri twi 10 nditurete tu model na one njuiri iria ngwendaga kwendia it is very ni wega muno gukorwo wina information ona ko ndugakorwe riri meciria maku marakometio bare and again it is to encourage young people tutirenda kuga ati riu mawira ni maraga ndukathome information knowledge is very important na mundu uri areka biathara ena information nena knowledge ndungi muringithania na mundu tu areka biathara tondu ni ekire biathara nena mbia ona ndarikie no ngwika ingi it is good to be informed tondu turakorwo in a very competitive world koguo na bare oreka by the way ni ndingira mundu atiriri ona akorwo ni ngure urendia ona akorwo ni wira wa nyomba by the way uraruta research geragia kumenya atiriri ene menu iriku ndingi marugira
because as we said what the opportunity open na wathi you can be replaced tomorrow on a tomorrow a few hours company dengeruga mate because riu ni wareka wira so you need to be extra kaundu kare oreka you need to be extra we uraruta wira wa nyomba ndugakorwo wira waku ni kubura nguhe anyone can do that enda hata kama ni YouTube eria kurora to menu family gakora no rugire irio you know you just need to be extra you need to be ahead na nikyo ndiragia this knowledge ya gukorwa onokiririte na clients social aspect of it andu maracenjia all day be client ye gukawe gwe tutirabotana so it is important wakorwo no bote gucoka skuru gain that knowledge hai riria mundu gutumiri muroya house girl hinde muroya shamba boy hinde muroya mundu wa kuhingura gate na gukimihinga hari githomo mongagirira kana muga kiumwo kana kio ni kiganu Leo mari kiuga kuria kwa Sunshine ne tumatrainaga kana ni afatie gutrainwo agithi kuruta wira ucio tondu koraga ringi mundu akiuma kuria raumire gicagi he kari kaundu karia mundu wothe akoragwo oi no in most cases gakoragwo tiko afatie gwika koguo akorwo ni kuruga chapo he chapo iria twarugaga tukiuma gicagi no ticio afatie kuruga tondu ugikora most of them matigikite catering mundu ucio ndekite housekeeping koguo oka gwitu ni tumutrainaga na tukamotwara patio the housekeeping uria mundu ucio afatie kuhuthira washing machine uri itanda isifatie kwarwo wega in case ni watigirwo kana no watuika hired as a nanny ufatie kurora mwana uyu atia in case a baby is choking ufatie guthambia kana ka watigirwo ga 2 weeks 1 weeks atia koguo moka ni tumatwaraga na process yo yothe ya training toigira riko tukamekithia horo wa catering mundu akamenya kuruga guthondeka menu nowadays ni moyagwo nginya ta caregivers koguo mundu uyu wathie kurora ni arabatara special diet uguthondeka atia riu tukamonia maundu macio mothe lege gas okoraga nginya na muiritu woka gwa kana mundu woka gwetha wira ndoyo na kuhuthira gasi ndo in case ni explode afatie gwika atia ugakimutwara through ya kia iria afatie gutake in case undu tocio ni wahanika ni kuria ndekani moka makagania ndenda muiritu wa wira no ndenda muiritu wa wira muthomu na bina maratabi no ndu cio niguo wikuo tha ici o tore my sister hauga mundu ni afatara gukorwo informed tha ici gutire mundu ngioya muiritu wa wira I called you fluent in English sana mundu wina ciana no ugire mundu tari na ciana completely no mundu wina ciana ici ni irabatara gwikithio homework ni urabatara kumariria githungu ciana ici nowadays aragirio githungu koguo no nginya ukorwo ni urahota very fluent in English na ni urahota ku explain uria kwagirire with good discipline with good etiquette with good manners koguo mundu uyu okaga kwira ndirenda mundu kinyite form 4 na agakuhe work description yake wega uria hana koguo ni ufatie gukorwo ukimenya na gukorwo ukimeet standards ya customer ucio Alright, daikeni ndio ndirakorwo ngimenyithie twambe tuthii kuria mwena wa Kiambu Shamini Mudugu Charles gikuga tukao tugithina be na kuigua mawoni matiganite megie wagi wa mawira na muno makiria kuri mbeũ njĩthĩ Wakarura ndereti yo mwena yo ni njega tondu hindi ciothe campaign igikwo aria maruagirira iturwa cia wathani makoragwo makiuga uria mekumira na gutura mieke ya mawira hari mbeũ njĩthĩ niguo kweheria ukia matura-ini ona ingi kwa hinda riri mareka campaign yo makiuga nikio njohi iranyuo o uguo hatari kihariro na kuoguo marerera mbeũ njĩthĩ aingi uria mangihota gukorwo magiturirwo mieke ya mawira niguo maume uriu-ini kiuria ni riri ni urona ta thirikari ikinyukitie makinya maiganu ma gutigirira mbeũ njĩthĩ ina mawira mbeũ njĩthĩ itumikia wone makiumira kwa njira imwe nene muno makika demonstration tondu makome ya indo mbeũ njĩthĩ yathie yakinya university gutiri mara moneka thiini wa thirikari-ini mara moneka ma thirikari-ini ni arĩa me thirikari-ini makahuthira andu ao matathomete magatwara thiini wa sector cia thirikari koguo gutiri hingo tugikiuga ati mbeũ njĩthĩ ira demonstrate kana irakarite ni ukome wira kome no matikirakarite ni kwagite policy njega thĩinĩ wa thirikari iria ikorwo igĩkĩta maũndũ mahitaji ma mbeũ njĩthĩ koguo thirikari gũtirĩ hingo ĩkoretwo ĩgĩkĩta maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na tutirona ona ino iho mahinda maya ati mwako matigitie ni meko mateithia mbeũ njĩthĩ mieke ya mbeũ njĩthĩ kuciria ya thirikari ĩngĩtũma no ni atu ni andu mena makambuni tofauti ma private acio na mandika mbeũ njĩthĩ na corona tukona atongori meko magĩciria horo ya mbeũ njĩthĩ ore no magathimo na wa Singapore kuria China na the Fourth Region Tigers marehe making innovation industrialization mabia ukona igara ciao guku nigetha mbeũ njĩthĩ iko ina kamweke ya uko makiona mawira no for now thirikari eho ndireciria undu wigie mbeũ njĩthĩ atanjira tiriri thirikari ni ikinyukitie makinya maiganu
magutigirira andu ethi bururi-ini mena mawira. Romu ndiakirwo na muthenya umwe na thirikari kwa kahinda gaka ni hotete gukinyukia makinya maria magirire. Thirikari ni yokire na kiambe kiruta andu amari aingi muno ethi thiini wa CRB no muthio ni mahotaga kwirutira wira. Ni hotete ku empower andu ona through other bodies ta Mastercard International iteithitie atumia anyinyi na njira nene muno. Kwa kahinda gaka thirikari ni igeretie gukinya ikinya riria ingihota gukinya na youth umuthi at least mundu uria wothe urenda kuruta wira ni ekuota kuruta wira. Na ndiraheana muhano thiini wa Kiambu County ngoiga atiriri o hari ungihota kuigarura wi thiini wa any sub county kuria guthe kwina affordable housing ni ukuhota kuingira na urie wira no heo wira gutari mundu wi kana mundu uri ungi. Wenda guthie bururi wa nanja kwina kazi majuu. Wenda mbeca cia kuruta biacara kwina Nyota Fund. Wenda wira uri ungi mawira mekuo maingi na ni turathi na mbere ku empower thirikari. Koguo thirikari ni igeretie Romu ndiakirwo na muthenya umwe na ni hotete gukinyukia makinya maria kinyukitie na ni makinya mega na tungithi tuthiete oguo ri thina o twina guo munene wa employment ya youth. Unemployment ya youth ri ni riuka ituike a thing of the past. Ndukire kina gutura ritwa riaku marito makwa njitagwo Peter Ndungu Senate. Thank you. Oguo niguo gukire ni ati aria me thirikari-ini ni mareyaririria na kuga ni kuri na riera riega ria uruti wa wira hari mbeu njithi no na aria marahurana na thirikari kana aria mena mwenda wa mung'ethaniro maruga thirikari ndirira kia makinya maiganu magutigirira ati mbau njithi iri na mawira kana ni maheo riera riega ria kuhura biacara ciao guku bururi-ini. Ucio niguo uga waku kuma guko Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Egatho Gikunga wa Kariuki oro hamwe na ikari acio a Kiambu ni undu wa gutuhe meciria macio megie ndereti ya muthenya wa muthi ira turakorwo tukirongoreria wagi wa mawira makiria kuri andu ethi guku bururi-ini. Na haha ni ndirona ndumiriri igire ithatu namba-ini itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 ngona Fita kumanya tungihota gukorwo tukirina wagi wa mawira ni gukorwo tukirumbuia sector ya urimi. Akauga arimi ni monaga hathara nene muno makiria na thirikari ndekoragwo ikimanyitirira na njira nene. Na ngona mwiroreri ungi na utuika ndana kiandika ritwa riake akauga thirikari ingenyihia uhoro wigie hinya uria tuhuthagira makiria thitima no ikorwo itureithitie na njira nene muno makiria ni amu arauga thitima nayo ingenyihio iganda ni igukura na andu mone mawira. No hi bwana Kamau andu mena mbeca ikoro ire nini ikoro ire nyingi ari mundu ina igana ari mundu ina 50 ari mundu ina ngiri na mamilioni mundu tubesa turi ari natuo tunini ri ni ati angihota gukorwo agiturumbuia na njira ria njega na tukorwo tukimuteithia. Njuge ati thina uria munene twinaguo thaici ni gukorwo generation iria twinayo yonaga mbeca umuthi ikahurira ciothe. Hena phrase ihuthagirwo muno itagwo you only live once. Ni ugati ndukaige muthi wa rucio tondu no umuthi wikuo. Na ugakora ni undu wa maundu mau ungithie Instagram gwiciria thirikari ikienda kuongerera magoti ithia Instagram yarora uria andu mekirite uria ngari iria maratwara na uria marahura sherehe kamenya andu aya mena indo koguo ni tuongerere magoti. Basically hena kindu gitagwo consumerism. Ugakora ati andu aingi ti ati gutiri na mbeca. I mean generation ire ihotha ici ire ni irona mbeca gukira generation iria twari nacio tondu ingiririkana mami ithu gwitu twari atandatu na ni twathomire na ti ati muthene yari na mbeca nyingi na uguo niguo family ciakire ona ni njui bwana Githinji na generation yake hi no ya kabere kungira andu ni magia ciana nyingaingi na no makihota gwikato maundu turia mangiahotire hindi iyo. Thaici ire you know the generation is earning more but ugikora kindu gitagwo disposable income. Disposable income ni mbeca iria itigaraga mundu eka mahuthira ugakora ni ciathira na ugakora mundu ucio araikara hand to mouth. Ko ugakora nginyona kindu gia kuigithia ndari tondu ona angiongeroka mushara kana ona biashara ingiandanduka handu ha kuiga kana kuigithia ni kuthama tuthamaga nyumba tugathie nyumba nene ni guroguraga ngari nene ni gutwaraga ciana thukuru ina goro hanini. Ugakora o uria urabatira hihi na maundu na mushara waku kana mapato maria winamo nduri na mbeca uratigia ni undu wa rucio. Ugakora generation ino ina challenge nene muno ya consumerism ya kuhuthira indo ni my iPhone ni holiday ni weekend igakinya ri nigetha tuthie tugeke tukahure sherehe ta riu ni njui umuthi ungithie kundu kuingi ikenero-ini ukora andu ingi muno meihurite ku tondu tutagira weekend ikinya nigetha tuhathire ngakiri ho muico wa mweri. So ni undu wa undu ucio ri
andu ni makoo makeira muno mbeca iria wina cio ugakorwo oko ni ngiri ndithie ngagure kindu fulani no ungihota kuiga magana mau meri 3 5 by the time uramaiga maita 3 4 5 ri ni ciatuika mbeca karundo na no uhote gwika undu nacio koguo no nyenda kwira andu ati mbeca icio wina cio ndugacire na ndugeciria ati he hindi ugakorwo wina mbeca nyingi ati thaa ici tondire na mbeca nyingi ri huthira iria ndi nacio ati hindi agakorwo na nyingi nigu ngambiria kuigithia ungikorwo nduri na discipline ya kuramata kiu kinini wina kio nginya hindi igakorwo ci nyingi ndukahota tondu tugaga ati discipline ya kuigithia ni muscle i developaga with use u develop ni to ule mundu athia gym muthenya wa mbere ungika mazoezi muthenya wa mbere muthenya ungigua hota gukira rucine no ungithie wikite oguo uguthia umenyerete ni ungihota kuramata ciringi iyo 2 5 igana magana meri ona hindi ugakorwo wina mbeca nyingi ni ukahota guciramata wega na wega uria twina guo thaa ici ni ati kundu gwa kuigithia thiku ici ni kuingi tondu hena no wingire nyamu citagwo money market funds no uthie ugure shares no uthie ugure bonds na no uthie funds hena nowadays thirikari ni licensed a lot of fund managers uguteithia kuigithia wina ciringi igana magana meri no hote kuigithia mbeca icio ni undu goka rucio kana ni undu urenda gwika nigetha ndukahuthire ciothe umuthi yes aretu maundaigwa wagweta hau horo wigie njira iria tungigithia na ni ngwenda twacokereria tucianda nduri ona makiria tondu ona andu ethi hari maundu marauga megie forex ona gutuika ina miena iri riu ni ugutariria hihi ni hahega hau hari mundu agibati ukorwo akigithia na ni wakugitwo horo wigie mundu kuramata kau kanini ari nakio tondu andu aingi hindi ino ya weekend mugaga ngiri imwe ndingigura thimiti koguo mageka uria mekaga tugaga atiriri ati aiko mbeca iria ricino citingigwakira ri cirie aya no tuikiria nini mwirore ndugathie kuraya turacokereria nikiureka indo-ini citu Gedo wareke ahuti indo citu na moko maya make magicagi ndukagiri kuikiria my fiancé horo-ini yo no igua ona ni arikavite kumanyitwo migwate twambe tumwe time abi arikave ningia guthaitha please tukareke cira uyu thii gotini tondu wathi gotini ni nguongererwo cira ungi ni waririkana ni wanire ga school driver Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro miaraho. Sisi hatukuchaguliwa kwa kupiga mdomo bure. Tulichaguliwa kwa sababu tulisema maneno ya kilimo, maneno ya elimu, maneno ya afya, maneno ya masoko, maneno ya stima, maneno ya barabara. Munini wa President Kithure Kindiki guthingiriria gutire mundu uramukura gituro-ini giake. Gachagua gukinya kambeini cia DCP Emurua Dikir. Minister wa Home kwambira Kang'ata njata nditimura-ini cia giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Murang'a. Na itura ria Kamukwa Nyandarua kugunika na matawa itemi-ini ria kugacirithia witiri. Muriega njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Alerts Kenya. Niguririkanagia kaingi ni wega ugie na ubaciriri munene muno haria uragura mugunda amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Haha ndugamite ni mugunda-ini witu mweru wa Juja uria turakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kagudo Road kuria tuguturiire mai ma borehole tugakwenderia 445,000. Tucerera Roiro Town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999 oringi 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia.
turi gwicokererio ringi ni ngatho cia mwanya guthii na mbere na gutwirorera rini ikereka ria muthia ria tabarira ya uge waku na mbere ya tucokereirie ndereti-ini mwandĩki wa mohoro Moses Ngigĩ ni akoranirie na amwe a aikari kuria tauni-ini ya Thika. Reke tuthikĩrĩrie maoni mao. Nĩ wega mũno, njĩtagwo Maina wa Wambũgũ na ndutaga wĩra na rũhonge rwa ũthii wa na mbere rũgwĩtwo YADI, Youth Action for Rural Development. Niĩ maoni makwa megiĩ mbeũ njĩthĩ na tũngĩrora bũrũri witũ wa Kenya, ũngĩrora thĩ yothe bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mena andũ ethĩ. Mbeũ njĩthĩ ya bũrũri wa Kenya nĩ nene mũno, na ũngĩrora age ya mũrĩmi wa kawaida ya Kenya nĩ mĩaka 61. Rĩu haha nĩ harĩa tũngĩhota kuonera ayuthi mawĩra mĩthemba particularly sector-inĩ ya ngirigaca. Ũngĩrora sector ya ngirigaca ndĩrĩ ĩraingĩrwo wega mũno nĩ andũ ethĩ, na kũu rĩu nĩkuo mawĩra maroneka. Na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, andũ ethĩ ona magĩthomaga nĩ wega macokerere kothi iria cia moko, na ĩmwe ĩyo tũrauga nĩ ngirigaca, tondũ no wone atĩrĩrĩ mũrĩmi wa mĩaka 61 nĩwe arakũrĩria andũ othe a Kenya irio. Nao amarĩtwa makwa njĩtagwo Mũtungatĩri Peter Wachara Njoroge na ndĩkĩrĩ mũhunjia wa kanitha wa Ngai. So by the way, reke njuge bũrũri witũ nĩ tũrĩ mathĩna twĩnamo, tondũ our youths nĩ makoretwo tũmathomithĩtie. Ta mũciari nĩ ũmwe ndagũthomithia, tũgathomithia youths magathiĩ maka graduate na mageka ona courses different. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩ, mwana ũcio ainũka mũciĩ, thiĩ na ũrĩa ngoragwo ndĩ naguo njokaga gũthiĩ kũmwethera wĩra. One thing, rĩu kwĩra mũndũ ũcio athiĩ akarĩme mũgũnda, mũndũ ũcio kana ndiramũhĩtĩre, tondũ mbere mũndũ ũcio ndangĩkorwo ũguo idly, tondũ wa mbere mũndũ ũcio nogia akorwo na ciringi mũhuko. Aikare idly, egũcoka ningĩ ambie gwĩciria gũthiĩ company citarĩ njega. Ũkona mũndũ ũcio nĩ aremwo, tondũ kũringana na knowledge ĩrĩa nayo, gĩthomo kĩrĩa ndĩramũthomithirie gĩtira match na ũndũ ũrĩa ndĩramwĩra. So ũcio nĩ thĩna ũmwe. Point number 2, thirikari ĩrĩa twĩ nayo ndaika ĩno, twĩna thĩna ũmwe, marathiĩ tũkamathomithia, tũkaciana citũ gĩthomo kĩu, ageka courses oko nĩ ya gwĩka engineering na maũndũ marĩa mangĩ, gwakinya nĩ hĩndĩ ya mawĩra. There is a failure thĩinĩ wa thirikari itũ, tondũ thirikari ndĩrahota gũ cooperate. Ciana ici wathiĩ kuona andũ angĩ maroe mawĩra na kũhunja makoyo na njĩra ĩtarĩ njega, no kuona rĩu rĩ, mwana ũrĩa wĩna kothi ĩrĩa ekire yagĩrĩire akakũhe wĩra wagĩrĩire. So we request thirikari ya twĩ nayo metĩkĩre gũ take their responsibility, tondũ nĩ ciana icio no mamathomithĩtie. Na acio nĩ aikari a Thika magĩkorwo makĩheana mawoni mao, na nĩ waigua harĩ kaũndũ magweta ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko, na mauga kaũndũ getagwo na gĩthũngũ skill mismatch. Atĩ rĩmwe nĩ ũrakora mũndũ maũndũ marĩa athomeire hitimo ndoĩ kothi iyo mũno makĩria. No Bwana Gĩthĩnji, tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ mbeca cigana mũndũ hihi angĩanjĩrĩria wĩra nacio? Mbeca iria mũndũ angĩanjĩrĩria wĩra nacio, kũmataga nĩ wĩra ũrĩkũ ũranjĩrĩria, tondũ ndũgĩũkĩanjĩrĩria, ndũgũkiuga anjĩrĩrie wĩra wa gũkombithania mbeca kana wa anything na tũbeca tũnini. But mbeca o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, mbeca cia kwanjĩrĩria wĩra no wanjĩrĩrie harĩa thĩ piũ, nĩgetha ũcicoke ci multiply, tondũ wĩra nĩ gũkũra ũkũraga. Wĩra ũrĩa mũnene ũkoragwo ũrĩ kwanjĩrĩria, ici ingĩ nĩ kwanjĩrĩria gũkũra. Ũngĩũria ta my sister wa kwendia njuĩrĩ harĩa, anjĩrĩrie na kagurubu gaka ĩgakũra, na in fact wagĩrĩire, tondũ biashara nĩ gũkũra na growth, yeah? That's growth. Atĩ ũrona biashara yaku ĩrarĩ ya 10,000 toka kĩbaũ 30. Koguo rĩ gũtiramakania na ũranjĩrĩria na mbeca cigana. Biashara gũkũria atĩa? Biashara gũkũria na rĩrĩ, nĩ wanjĩrĩria karĩa kanini na tũbeca tũu tũnini wĩna tuo. Tuĩka washman wa biashara yaku, korwo wĩ harĩa hingo ciothe nĩ ũramĩrora, wĩtage kamũcamanio, wĩtaga we mwenyewe ũtarĩ ũreta andũ arĩa wandĩkĩte kana arĩa mũraruta nao, wĩtage kamũcamanio, ũgathiĩ haraihu ũkamĩrothĩrĩria wĩ haraihu, biashara ĩyo ĩroka atĩa, nĩgetha ũkahota kũmĩbanga. Biashara ĩyo ĩna growth, nĩ ndĩrakũra. Last year ndararĩ na turnover ya 10,000. Mwaka ũyũ rĩ kũhana atĩa? Mwaka ũcio ũngĩ ndĩra expect gũthiĩ kũ?
ginya nawe ukeikira mathabu ati next year ndina target, next year biashara no yako yarari ya 10,000, next year no mwake korwo ya 30,000 nigetha ukure kugu gutiramakania na urajiriria bwana mbeca cigana. Yes, nä njå no gå coka harä we nä getha å tå tarä rie mamwe ma mathä na marä a hihi må ndå acemanagia namo akä anjä rä ria wä ra na å rä a å kå hota kå metiria nginya å kinye hihi ta gä kä ro kä rä a å kinyä te. No hihi Bwana Kamau, harä handå å tå hutä rä irie å horo wä giä njä ra iria må ndå angä igithia kå raya na mawä ra atä hihi ta wä ra wa kwendia nguo kana kä harä maå ndå mangä å tå hutä rä irie hihi tageria gututhathaurira na makiria hau ha forex tondu andu aingi ni marauga o niguo wira uria ndutaga tukamona magikia mbeca iguru na magikara maica mega hi mako mari ba makana no gibindi gutire mundu thondekaga njira na mbeca na njira iria ya uma oka kwira andu u niguo ndirathondeka mbeca koguo ona inyu mufuate biashara iria urutaga wira na thithino na maithori na na minoga mbeca icio ni ucibacagirira muno tondu ni uramenya haria ciringi iyo yumite koguo ungiona kana ni ngwenda gutahadharisha andu ati ndukahenio ni kindu kiria mundu arokaga kuonia ati niguo thondekaga mbeca kana haha niho mbeca ire kana o niguo muturire uria ndiraikara ni undu wa mbeca iria ndirathondeka na ucio ni undu umwe uria utumaga andu aingi muno maingire thiini wa mitego iria utumaga andu mate mbeca tira giko wana kono na iko wana te mbeca hihi ni undu wa ni gukorwo hehi kindu werirwo ukiona mundu ucio uri ikarite ungiona mundu wothe uthukumite na agathondeka mbeca wega hena maundu maingi muno agereire hena maruo hena minoga hena sacrifices na icio nicio andu acio mundu uri uthondekete mbeca atangikuonia behind success iria nayo hena maundu maingi muno atigire hena kuga atiriri ndikuria mbeca ciothe umuthi ni nguigithia hena kuga atiri ndigwika uria andu mareka umuthi tondu he haria ndorete koguo tutige kuona uria andu marekira ng'enda-ini Instagram TikTok haria ati mundu ni atwarithia ngari njega kengwire agikorwo guthondeka mbeca kwira ithio gutire mundu utangiri ithuothe tungire hau no riu ri no nginya mbeca irutirwo wira cithithinirwo no nginya o sacrifice na wike maundu maria mangi na tikuga ati gutire njira iria cia uma cia kuigithia kwina njira nyingi muno cia kuigithia ta riu no nyende gugutwara he thoko itagwo Nairobi Stock Exchange mwaka uyu andu ni mathondekete mbeca njega muno in fact last year average investor kuria Nairobi Securities Exchange athondekire around 50%. Ni kuga mundu aikitie milioni imwe by the end of the year average ni mathondekete around 500,000. Already this year from January na to mweri we nana the average return ni around 29-30%. Na turorete ningi guthie another 40 or 50 teria twathondekire last year. Koguo ona tukiethaka mawira ri na tukiugaga one of the ways ya guthondeka mbeca ni kuruta wira na kuonjorithia ri na kwandikwo ri mbeca icio no tucionjorithie thiini wa thoko cia wigithia na kwina maundu maingi muno andu mangihota gwika ta riu gaferegi-ini kau ni tuiguaga indo ta bonds ri no korwo ti cia andu ta ithwe no riu o uria turathie tukuukite na uria maundu ma digitization mathiete magikoretwo kuo ni ndurabatara gukorwo wina mbeca nyingi nigetha wigithie ta riu reke ngwire kau gafere no nginya ngiragurire shares igana rimwe minimum thiini wa kambuni today no gure share imwe ino amya share ya mumia sira umati atha ici rau mathe wa ciringi igire ni kumaanisha onani ndina ciringi igire no hote gukorwo ndi mundu wa kuigithia koguo kwina maundu maingi muno na tondu andu maya busy hihi mundu we wi busy we mutangathi kana githinjie kuria thoko nikio andu taithio tukoragwo ho nigetha tukahota guteithia kumenya opportunities iria ciho na to nginya kwina opportunities nginya jawa bururi andu mangihota kuigithia koguo we wita mbeũ njethi na we wita mundu wandikitwo kana we wita mundu uretuma no raruta tumawira turi uraruta gutira makania kana wi mekanika wi mundu wa kurima wi mundu wandikitwo wira wa white collar job no hote kuramata ciringi winayo umeigithie utiga kuiga mbeca handu itaraguciarira nigetha okirutaga wira uria uraruta no kirihagwo mushara
ona mwino uyu ngino athondekete go passive income na ni wahota kuonjorithia mbeca icio na njira iria cibatie. Alright, ni ndio no tugwetha muthenya nigetha turikire makiria hau hegie thoko icio cia uigithia tondu ona ndikumenyaga ati cia ciringi riu ni ndamenyera ho ni tugwetha muthenya tuingire na urikiru muno makiria mathaa maitu ni mathiru biu second 2:30 ciugo ciaku cia kuinikiria ndereti itu ya muthenya wa muthi. Njuki atiriri bwana Gitonga kianjiriria kia ugiri ni gwitigira Ngai na gwitigira Ngai ri Ngai ni ucio oratwira ati ndendete irimu. Njuki ati leke tukoro tugithike matha ugi o tukimathaga Ngai tukimatha ugi no igwa information ino ni tumaga ginya biashara-ini ginya maundu-ini mothe makorwo magithi na mbere kokira gugatiriri maundu maya taru uraigwa makihanika gwitu kundu ta Gikomba ni no hoye muno taru kimwaki kiuraigwa kirakanire Gikomba angikorwo he mundu he guoko kwa mundu kuroiye kibiriti kureka uguo mucio tugitigire Ngai na tukuga ati Ngai amwone. Alright, ngirikia tondoge no akigwa ni gukirikia turakirikia njugi atiriri Ngeithi nyingi kwi maitu wa ngari ari gicagi mutumia wakwa nyendete muno turutaga wira nake na mugeithia muno gwetwo Grace Kamogo na njuge murathimo muno ni nyongo twita thina mbere na gutwita rekei tuthina mbere na kwaraniria tondu uri o haha ore waigwa ndauga ati kumatha ugi no ndathoma kwi muthuri murata wakwa twetwo ritwa rimwe John Kamau ndona nginya kagatu gekira kahana ine ndura ndakirigwa kamundu to gicarania thank you muno second urikie webe ujithi wi hau o wetereire ati guteithio kana thirikari uke guteithie niki wina kio ni ati ureka nigetha kiu kinini wina kio Ngai aguteithie nigetha kingihurwo boost no hote guteithika kwina njira nyingi muno no to monetize kindu kiria wina kio kana kiu kinini wina kio nigetha tukihurithanie maita koguo tiga gwetera thirikari he undu uria ungihota gwika nigetha woka kuhurwo boost ukorwo ni urahota gutherema. Alright, reke tuikie mwaro mwena uria ungi wa Karua nigetha mainikiririe ndereti ono Gitonga tukirikiririe ndereti tu muthenya wa umuthi mundu gwitwo Muthoni Maina ndio hihi wina utari uriku na ciugo ciaku cia muthia utari uriku kuri mbeu njithi aria marakorwo makirikia githomo kiao ni tondu ningi magukorwo makirikia mena matanya magukorwo ati ni mekuona mawira utaro waku ni uriku kurio. Thank you so much Wakarura. Kirende ngena kwira mbeu njithi ni wega kuthoma na ni wega gukorwa mundu akigia skills ici ndumubiti ni wikite wega no kathi skuru no kathoma no ndingienda kuga atiriri ona wauma aggressiveness kana binyosu na kio kiurari nakio gya gukorwo kithoma kio kiu no kirendeka gukunja ya gukorwo kietha wira na ningi wetha wira uria urathomere waga ugeciria kaundu kangi ga skills ici wathomera skuru tuge atiriri kithomo ni kiega tutikauge ati andu mathoma matirona wira kwina mo marona wira yogo we we skuru na we urathoma ndugakorwo discouraged ugeciria ningi warikia skuru ndukona wira in fact wina advantage gukorwo we skuru tondu wina skills wina kithomo kiu urathoma kiogo na ngigakorwo ti wira ucio ukona no ugakorwo no kiruta biathara ugakorwo we mundu empowered. Finally njuge thank you muno Wakarura ni gukorwa utuhostete muthenya wa mundi na client aito Amaridadi Weeks asanteni sana tunawasalimia na tunawatambua kila mahali muliko na Ngai wa moyo amurathime ni ngatho muno makiria mundu gutwamiri kuri andu ya matathomire ni tondu aitu mitiganite no nigetha matikaigwe matigwo nja ndari waku ni uriku tukirikiririe tabarira itu muthenya wa muthi. Tutigacagure mawira o hari ungikorwo ri o uri ungikorwo o kiria ungikorwo wina kio na experience iri ungikorwo winayo no wambie handu no hote guthi gwetha mawira no ungikorwo ni wingira biashara-ini wahingura ka biashara kau kanini itha ni thukuma uratinia itha ni kawira kariko kanini uguo wahingura no wambie hau no wahingura biashara yagwa ndukauga ndendirie nguo ngihinga ndahingurire wira wa fulani ngihinga wona wahingura ucio wagwa ugeciria what next ugathie level yongi ukahingura yo ingi tukirikiriria njokie ngatho nyingi muno gwi customer ito wa Sunshine House Helps Agency thank you muno na no nyende kugeithia mami witu kuria mwena wa Muranga my bro we kuria Girogoni na thank you muno Wakarura ni undu wa kuhe chance iyo God bless you. Asante sana ni ngatho muno makiria mureri wa Inooro TV hau ni hoto ko tugikira gaturumo ndereti itu ya muthenya wa umuthi mwihoko wakwa ni wa athoma kaundu Gitonga wa Wambui we wina wira ndikana hihi no ukorwo kienda kumenya forex tondu
Oguteithiriria. Ngatho muno makiria wa Karura tondu tuga ni tugwetha mutaaramu muthenya twina muthuri T John Kamau nigetha atuthathaurire maundu macio na ni waigua aciamu aria magituonagia uria mathondekete mbeca ikoragwo kirio gibindi ni amu itonga iria nyingi iria ng'u tutionaga igika maundu macio mothe no ni ngatho muno makiria mwiroreri ni mwihoko wakwa nae ni wathoma kaundu ni karia ndathoma na ndakururira muthenya wa muthi wa Karura ni gwituma na nikiona ndarikia tabarire eno ngoingira mwena uri ungi wa Inoro miaraho thie na mbere na gwituma ngionagia mwiroreri maundu maria mareketie kuhanika guku bururi-ini. Lipia KPLC na Maji direct on the KCB app or dial *522#. Time to pay my girlfriends. KCB Bank, for people, for better. Hĩndĩ tugukiaria age is a very big factor. O uria mundu arathie agikuraga nginya ngoro nayo no irakura. Aroneka tari murakaru na we ni muiritu mugi. No ndireciria aikaikara maundu maya ni akomete ni ndietagirio guoya ni itakihana ndora matunjaga ndoka bo Peter Boseiro raria gukwendwa ni ratu mutukaniro kigutukaniro ni ngoragwo ndiro